Gatho cia mwanya mwiroreri witu wa gukwa Movies TV gakunyita ugeni muno na ngauga ni gatho cia mwanya ni uthiega na mbere na guturumirira owe okoragwo subscribete ni tucokagie gatho muno na muthenya wa muthi ndaheo handu ha gucutira guku kwa Links Furniture na ndrenda ngorogeranirie na Shukura wa Nairobi atwire thina wake niki kana maundu maya mothe mambiriirie ri Shukura ngunyite ugeni guku ni kwa Movies TV. Thengio muno mundu ugwitwa Movies TV. Wa mbere ni kwamba gucokia ngatho tondu wa guka na twakionana nawe na gucokeria mafans ngatho aria marakwirorera aria maragusubscribera na atwiroreri aria othe matwiroreragira kama cokeria ngatho gacoka ngamageithia na ngeithi cia wa mwathani to ni nyendete Ngai ona kuhana uguo kuhana riu njurio kiuria ngucokerie. Wow. Shukura kuma kwirigana nawe ri ukoretwo hana ate mwaka uyu? Ndire na uru Ngai ni amenyereire na Ngai ni anjikite wega na ndacokeria Ngai ngatho na ngutura rimucokerie ngatho tondu niwe unduirie muoyo so Ngai ni akoretwo anjikite wega na ngwetwo ngiperform wega. Oh wow, hende tucirathi online na tondu tutire na mathari reke tuthie tuingirite ndeto-ini ici githe tiguo hena ndeto cirathi guku online cia gukorwo we urite mbeca ciene kwina evidence ni warumo ni waruinu reke twambie haha ha mbeca hindi ra wona evidence Shukura na wago ndugucokia mbia ri ugo ni kuonania atia na ona tuteherete we muini ni mundu nota mundu ona utari muhonoku ndubati kure kindu kiene. Nie ngomba gutware ukahora kuma kiambiriria njoke ngwire atiriri Kenyans kana mundu ri mbere ya kwaria undu ri ukamba gutwiria kihumo na ukamba gutwiria uma tondu platform ici citu ntwacihũthĩra uru guthukiria andu angi maritwa ugietha ritwa kana ukenda platform yaku yoneke niyo yaragia uma nona haja wa Links Furniture haha thutha ri hena kirabu gitagwo atia Ngai Uncle Sam muthenya umwe ri ngihitukira hau muthuri ugwitwo Maspring rawinaga ri akinyona akijita kia Shukura ngitika muthuri ucio ikarite thi hitukagwo ni andu hau agikinyangagwo ngimuria kare Maspring ni Maspring akija Shukura muri muno ngurira kindu ingiria he mukawa we hau iguru witagwo Little Chef hau niho ndaingirire na Maspring ndina kiha kingi muno tondu ni mundu wikaine na ni mundu wari na ngumo muno ni mundu wari na indo nyingi ngicoka kumuona barabara-ini ni ndamuingiria haria ri ngimwira etia kiria urenda akiria ngiriha no ni ndita Shukura ri ngenda gukinyira kwenda kumenya niki giatumire Maspring acoke na thutha niki giatumire muturire wake uhane yo ndita mundu tondu ningikaga interview cia guteithia andu Maspring ri akiherugano uria gwathire rugano rwake kuringana uria andaririe indo ciake cia thirire ri ngimuiguira tha ndita mundu no ngimenya Maspring tikoro ararwarite no kugwatu agwite na no okire ri no okire ringi thiini wa channel ciakwa ri ni kuri interview ndihagia ni mundu urwarite ri ndimurihagia interview no cio ni watho wa account yakwa noguo niguo ngoragwo nie mundu urwarite ndingimuria account yakwa kumucangithiria na nikio rona tari last week ri ni ndiacangithirie mundu 500 through my Facebook na TikTok na thaici India no igua ningi last week yo ino ri he mundu ndiacangithirie ngucia okone mufuataga channel yakwa he mundu ndiacangithirie 100 na ndungigwa ni ara complain neguo so ndira kuga atiriri nacio ndingikimarehia kuringana mathina mao tukirana na Maspring atiriri Ngai aguteithia wokira wakinya kiwango kiigana ona wona mbia cigana ni ukanegera 10,000 cia kuriha ki platform nigetha hote guthina be to ndi mundu neguo ni na 10,000 nicio cirero ni cio watunyani nie tukirihania 10,000 akinjira ni sawa ngiambiri go post uhoro ucio na wathikiriria Ngai agiteithia ndona ndira perform wega ri ngetha mundu ugwitwo Chumamoto ngimwira andeithiririe gwika interview mundu uriko uyu na tondu Chumamoto bado no kijana Gen Z mwenyihia bado ri akinjigua agiuka agika interview na riu post cia kwire da postaga wana kenyo ni rebia within 2 days mundu cio ari na bia tondu ni ahotire kugura thimu anga ya 15 anga na 19 so agikerio 30 mata wakwa wiri muru mundu ngiwe UK ni ari na bia indo ndiatindaniriire ngiuga abe yake no Maspring ndamwira kombore nyumba ri ndarenda na ena mbeca araikara agikomaga rumu-ini ngiona hari ona gathina muthenya wa Friday ri otho tura post tukirana Maspring tucemanie
twacemania na ma Spring Harry tũrĩ chef rĩ tũkĩnyuaga cai tũgĩcoka tũkiuma tuma rĩ akĩnjikĩrĩra maguta ma ciringi 500 harĩa petrol-inĩ ya Rubis anjikĩrĩra 500 rĩ akĩnjĩra atĩ na niĩ cukura rĩ nĩ ũndeithĩtie mũno harĩa twarĩkanĩire ndakinya mbia cigana ona niĩ nĩ ndakinyirie hau akĩndũmĩra 10,000 agĩgũtũmĩra akĩndũmĩra 10,000 tondũ nĩcio twarĩtie wona ndũmĩra 10,000 rĩ tũgĩthiĩ kamukawa kangĩ ka restaurant gakoragwo na thutha wa 44 handũ hetagwo Hafia andũ mathiaga mũno nĩ hathiaini mũno hau twathire gũthaka pool tũthakĩte pool rĩ agĩtia njohi tondũ nĩ akĩnyuaga etirie njohi ĩkĩihũra metha mũndũ wa Ngai akĩnyua tũgĩcoka tũkiuma hau arĩkia kũnyua tũgĩcemania studio ĩtagwo ya Mwangi wa Kiburi tukiuma harĩa ka restaurant-inĩ tũgĩũka nginya Mwangi wa Keyboard we ndaingĩrire tondũ arĩ mũrĩu niĩ ndaingĩra arĩ rwĩmbo ndainĩte kũu kwa producer tondũ nĩwe producer akwa nĩ ahũragĩra nyĩmbo ndauma kwa Mwangi wa Keyboard akĩingĩra ngari ngĩũka ngĩmũiga harĩa Little Chef akĩnja nĩ kũrenda kũingĩra tondũ nĩ aina na andũ haha mũno tondũ arakĩnyua kĩrabu gĩkĩ kĩa Uncle Sam mũndũ wa Ngai kuma hĩndĩ ĩyo rĩ tũtiahotire kwaranĩria rĩngĩ tondũ mũndũ akĩrona maũndũ make na nona niĩ nĩ ndamũteithirie harĩa ingĩhota na nĩ ngwenda gwacwĩre atĩrĩrĩ ngwĩre niĩ ngĩmwĩka interview gũtirĩ handũ ndoĩ wa Rwĩno nĩ arĩa mwĩka interview na andũ arĩa othe maramenyire thutha hanini cukura interview ya Chumamoto ĩgĩkwo rĩ twamuonire marĩ na mũndũ gwĩtwo wa Rwĩno we ũgĩcoka uge atĩ nĩwe wethire mũndũ gwĩtwo Chumamoto kĩngwĩrora gwathire niĩ ndeta Chumamoto rĩ ndamwĩrire oke tũcemanie haha handũ hegũtwo Little Chef Chumamoto agĩũka haha wa Rwĩno twamũkorire haha nja akiuma ngari akiona tũgĩthiĩ gwĩka interview agĩũka ona Chumamoto nĩ mũira ũhoro ũcio ndĩraria akiona tũgĩthiĩ gwĩka interview agĩũka tũkĩingĩra kĩrabu gĩkĩ haha nĩgetha twĩke interview ndagũcokeria kĩũria gĩaku nĩ gũka okire na nĩ ngwenda gwacwĩre atĩrĩrĩ niĩ gũtirĩ andũ ndoĩ wa Rwĩno atĩ nĩ arĩeka interview na mũndũ gwĩtwo Ma Spring tondũ ndirĩ ndona mũndũ rauga atĩrĩrĩ nĩ ndamuonire kwa wa Rwĩno arambĩrĩirie interview ngwĩciria ndĩagĩthire ko nĩ amwĩkire na ndĩna mahĩtia tondũ rĩrĩ no ũteithio agĩethaga no athikĩrĩria so niĩ gũtirĩ handũ ndoĩ atĩ interview ĩkĩtwo kuma Friday rĩ ndacokire kuona rĩu wa Rwĩno live mena Ma Spring wo ngĩũka wĩrwo atĩ nĩ ndĩte 10,000 cia mũndũ atĩ nĩ ndetũmĩire rĩ tondũ ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ atĩ Cukura Nairobi nĩ etũmĩire 10,000 kuma thimũ-inĩ ya Ma Spring ngoria atĩrĩrĩ ona mũndũ no agĩtire spin ye tondũ tũtingĩkĩaria ũhoro wa pin tondũ mũndũ no angĩenda kũmenya pin ya mũndũ no akĩmenye rĩ ona ingĩkorwo ndĩ mũici rĩ no ndĩtũmĩre mbeca kaingĩkorwo ndĩ mũici mũkĩigua atĩa ingĩtũmĩra atĩa mbeca na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ watho atĩ statement nĩ kũruta rĩtwa rĩakwa iria ngĩkĩrĩ na namba ĩngĩ ingĩtũmĩire ũndũ ũcio nĩ ũrandakaririe mũno na nĩkĩo hau ngĩambĩrĩria ngwĩrire atĩrĩrĩ platform ici nĩ tũracihũthĩra ũru tondũ ũngĩrwo nĩ wĩkĩte ũndũ mũna na ndwĩkĩte nyambe ngũthererie hau ũngĩrwo nĩ wĩkĩte ũndũ mũna na ndwĩkĩte andũ mamenye ũguo ũgĩũka kwĩyaria kuga atĩ ndwĩkĩte ũguo rĩ andũ matigagwĩtĩkia na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa kĩratũmire ndakare icitoshe rũgano rũu nĩ wa Rwĩno ũrarũĩire arauga atĩ niĩ nĩ ndarutire mbia thimũ-inĩ ya Ma Spring wathikĩrĩria rũgano rũu rũrakinyĩra Gĩthaiga akĩnuma rĩ takinyĩte he Gĩthaiga rĩ mũndũ gwĩtwo wa Rwĩno nĩ akinyĩrwo nĩ ndeto ici na nĩ maingĩra live mũndũ Ma Springs ũrenda kuga nĩwe wethire wa Rwĩno akorwo akiuga nĩ woya mbia hau ndingĩmenya ũrĩa gwathire no mũbango tondũ rĩrĩ thĩinĩ wa gospel andũ mena ũiru mũingĩ mũno thĩinĩ wa ũini ũyũ tũratũra tondũ mũndũ ũcio kĩrĩa kĩramũthĩnia no ũiru nĩ ũiru tondũ nĩ kuona atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndatigĩte platform cia gũteithagia andũ na nĩ tondũ wa cyber bullying icio cia andũ no wathikĩrĩria no hĩndĩ ndacangithirie mũndũ ũrĩa 500 na ngĩona ya perform wega rĩ ngĩcangithirie mũndũ 100 na ngĩona no complain rĩ andũ nĩ maramateithia rĩ ngĩona no wega na Ma Spring no ndĩmũteithie no wathikĩrĩria so thĩinĩ wa industry nĩ kũrĩ andũ marakinyanga andũ arĩa angĩ no wathikĩrĩria makĩenda kũidia platform ciao o nĩ ũndũ wa sympathy nĩgetha maiguĩrwo tha tondũ nĩ ngũria atĩrĩ we ũngĩigua atĩ nĩ ndĩte ngiri cia mũndũ 10 rĩ ũbatiĩ gũka social media kana ũbatiĩ kũnjetha ũnjũrie ndũbatiĩ kũnjetha arĩgire kũhũra nĩkĩ tondũ nĩ mũndũ wa kĩonohu nĩ mũndũ wĩna kĩonohu thĩinĩ wake na nĩ mũndũ wĩna ũiru fulani that's why na niĩ ndĩrarakarire tondũ nĩ ndaiguire ruo ngoro mũno
thiini wa ngoro yakwa ndiraigua ruo runene muno tondu andu maraguire na nie gukorwo ndari cukura ri gutire cukura wari mwega cukura othe makoragwo me muici no tikuga ati tondu wari muici ri uturaga wi muici andu onoigua mundu agitwo njogu ukigua mundu agitwo njogu ndahana njogu ukaigua mundu agitwo nja wahana ng'ombe no tikuga ati tondu ndari cukura ri hano cukura kana meciria makwa mahana ta cukura andu mahuthire platform njega na nikio nie ndiraririe ndina ruo ruu ruingi muno although I will apologize that juga ni pole tiga utheka tiga gutheka na ndukamake niguo ndirahiukire tondu niguo nie ngoragwo obvious niguo ngoragwo na gwakwa nyumba ngoragwo uguo so nie ndi ndahera okay ndukwamba kuhera reke jamba unjitikirie here juga nie ni ndahera nigukorwo ni ndiraririe undu apologize Juga ni njaragia maundu maingi na njaragia maundu mena kihoto no angikorwo ndi ndiraririe undu ucio urahutia waru ino na urakorwo nduna mukenia na no aturire ngoro yake gwendari ri cukura tutakinyite haha waru ino ri ndeto ni ciakinyirwo Githaiga na Githaiga ni post a screenshot ciothe cia andu aria wanatunya makiuga ucokie mbeca we cukura handu ha gucokia na njira njega we urokire online no urauga gutire mbeca uracokia okay ni ngiuga ndiracokia ri coka mwene wanyu ni ngiuga ndiracokia ri ndiraragio horo wa andu acio marauga obviously nitakire mundu mwega ngiraga andu kai kuri cukura wari mundu mwega akai akire kugaruraga mundu no menya andu mekaga atia matekaga advantage tho yaku no ateka advantage anytime so o hindaga scandal kauma kuri andu matekaga advantage nikionaga ni ndimakaga to ni njue kuri andu mathuire na ngoro cio ciothe kuri andu mendaga njoke kuri ndaimire na ndingicoka nie tenere ndiari mwega twambie hau I was not a good person ndari kindu kiuru so andu ni matige kurehe bairo iria nguru makirehe maundu-ini maria mareyumiria kwa ihinda riri tondu ona mangirehe maundu macio mana hau kabere ri icio ni nguraro cia tene muno na ni nguraro Ngai anjehereirie na ni maundu nderire Ngai anjehererie na Ngai akinjenjia na Ngai akingarura so horo wa gucokia mbeca iria ndeugire ona thina iguru cinginyitana ndingicokia ni ici 10,000 because is my ni kurihwo ndirarihirwo ni platform yakwa ndirarihagwo na ni wira korwo tuthiari kiriko no problem na Kenyans maerewe uguo ndirauga nie ni kurihwo ndirarihagwo na tigiri 10 ingiaga cia kuneana Ngai ni ndathimite to kuria Ngai andutete ni kuraihu ndingitikira kuhaka ritwa riakwa ndoro ni tondu wa ciringi 10,000 no ndicicokie no ndingicokia to ni kurihwo ndihitwo ni platform ya ndungiedia kindu ucoke mundu athie na kindu kiu agwitie mbeca iria warihire umwe akwire ati umucokerie undu ucio ndungi happen ona hanini nie ni kurihwo ndarihirwo ni auge ndimutaithie kwenda na ngoro yakwa ndimuhe kindu kiria ingienda no tigucokia mbeca tondu nie ni platform warihire Akenya mambe maerewe uguo o mundu hari uria ekaga thiini wa muturire na undu uyu wambiririe from scratch na hindi ndabangaga hindi yo tondu waru ino ni njiguire akiuga handu ati niwe wambiririe na ma spring ri nie ndiokite hau hema spring ni tondu wa waru ino ndok ni kucemania ndacemanirie nake na twacemania gutira ndo agweteirie horo wa waru ino yeah cukura riu ni wauga ndukuhera na woka wakira waru ino ciugo iria cigitumite nenda-ini gukorwo gutari kwega mĩario ĩrĩa ũraririe itanakenia andu aingi we ukwamba kuhera kana ukwamba gucokeria mundu ungitwa waru ino nie ndikwira gutira ngicokanirie nake niwe Ngai ni munene na niwe Ngai ena hinya na niwe Ngai ekaga undu na gitumi niwe Ngai ndehingicaga ni undu uria ingiuga agikorwo ni njarĩtie undu ugatura ngoro yake akaigua ruo toria nie ndiraiguire ruo akiaria ndeto cia maheni agikorwo ni njarĩtie undu ukamutura uria ndiraturĩtwo amenye ona ndi mundu ni ndiraiguire ruo uria araigua ruo so I apologize andekere nino ni njũra twiranaga na Ngai wakwa andekere na nie ndirĩ na thĩna nake no akiaria undu ari undu ategwetha sympathy akambaga gwetha kihoto to ni athukirie ritwa na njira nene cukura ni nyonire mundu gwitwo Baby Top ni akorwo akingirira undu uyu tondu kuratuika ni wagiria atumia gitio riria urakorirwo kiaria mieri iyo na ndikana ni ureciritie mieri iyo no ikorwo ringi ikimuturithia na njira o yothe tena ri hari kaundu mundu gwitwo Muthoni wa Kirumba akorirwo kiuga ati hindi ria mwahitania na mundu ndubatie kuhutia ciana ciake ndubatie tondu onawe hindi ria mwahitania na mundu gutiri mundu batie guka kuhutia kezia tondu ni muhitanitie nake
Nĩ ũrona hihi tohĩtĩirie atumia kũringana na ũrĩa ndeto ici cirathiĩ online? Hau reke njuge atĩrĩrĩ ndĩ ta mũndũ na nĩkĩo igua ngĩ apologize tondũ nĩ njũĩ mũndũ nĩ ndĩ mũrakari na nĩ njũĩ no kũrĩ andũ angĩ arakari andũ matihananaga so na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ no menya reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩrakaragia mũndũ ta kwĩrwo ũndũ ũtekĩte. Nĩ maũndũ maingĩ mũno ndanerwo na ngetĩkĩra tondũ manakorwo ho na ndiarĩ mwega nĩguo no ngĩrwo ũndũ ũtekĩte nĩ ũgũturaga ngoro na wĩ mũrakaru gũtirĩ ũndũ ũtangiuga. Nĩkĩo ndauga nĩ nda apologize ũhoro ũcio na ndauga nĩ sorry on behalf ya atumia othe tondũ nani ngire na mũtumia. That's why ndauga nĩ sorry na ndiĩ no ndũ ũngĩ nguongerera makĩria moguo. Nĩ njũĩ Waruinũ no erorere interview ĩno mwarĩrie. Yo no ndiũ ndũ ingĩhota kũmwarĩria. Aca rora kamera. Niĩ ona ndikorora kamera niĩ ndiũ ndũ ingĩhota kwarĩria Waruinũ ona ũmwe tiguo ndauga nĩ nda apologize na nĩ ndatigana rũgano rũu. Ituko ndirauga niĩ ndũkanjĩre wĩre Waruinũ. Niĩ ndirarora nginya kamera. Niĩ nĩ nda apologize na nĩ ndarĩkia rũgano na ndiũ no ndũ ingiuga tiga ku apologize gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ kwĩhoya ndehoya andekere tondũ bado onani ndĩrĩ ona marakara onani ndĩrĩ ona marakara mwaririe tondu ngwiciria gaka ni kaundu cokora mungikara thĩ na Waruinũ musolve no gukinya oguo kaundu kau tungira solve ri uguo niguo ngiranjitire tu solve nginya issue iyo mathikiriria ona korwo haha nĩ igoti-inĩ wirwo onawe utwicira na kihoto oguo tungira ikarire thĩ tungikara thĩ tha solve issue iyo no uguo tungira ikarire thĩ nake tu solve issue iyo so Charity Waruinũ aiko nĩ njarĩtie ũndũ ũgagũtura ũkaigua ngoro yaku ĩna thĩna tũrĩa ngoro yakwa ĩna ruo nĩ tondũ waku. I apologize on behalf of all women. Yeah. Okay. Tugicoka thutha hanini nigetha tukorwo tukirikiriria nĩ ndĩronire mũndũ gwĩtwo Gĩthaiga nĩ ngĩrĩra ũhoro ũyũ na mwatwarana nake na harĩ kaũndũ kenda kwerethera ndakũrenga twerethere. Rĩu mũndũ ta Gĩthaiga rĩ nĩakinyĩrie ũhoro ni wa mbere cigo ndĩrerire Gĩthaiga niĩ mũndũ ndangĩkorwo ekagwo na thutha athia ũkomo nake na thutha acoke oke ani address nĩ ndĩramũkanirie na ndĩramwĩra hĩndĩ ĩngĩ ndakanani address tondũ nake nĩ mũndũ wĩna ũiru mũnene mũno thĩinĩ wa industry ĩno na andũ arĩa othe makoragwo me gizim nĩ andũ makona maroho mahana makwa ngoma tũrĩ mũndũ ũcio arahũrire mũndũ ũngĩ wa wendi mwega mũndũ ũngĩ ũteithagia andũ online rĩu tondũ nĩ arona platform yakwa nĩ ĩrateithia andũ nĩ aroka kũnyanũra arenda yake remain niwe kusema thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ ngũmwĩra wathi ũguo thiĩte Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo no mĩa Ngai nĩ ya mũndũ punishment to niĩ njaragia mana ndiĩtigagĩra Ngai nĩwe ũndũragia mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga nĩ ngwenda gũkwĩra na ũthikĩrĩrie ciugo ciakwa ti atĩ tondũ ndarĩ cokora atĩ meciria makwa makoragwo mahana cokora ngoragwo ndĩ o mũndũ tawe na ũngĩũka ũrerwo kesi ya mũndũ ona angĩkorwo nĩ igoti rĩaku rĩa TikTok mũndũ ambaga gũthikĩrĩria both side ti gũthiĩ warĩtie ũpanũkĩtie kanua kũu kwaria ũrĩa ũraria atĩ tondũ wĩna followers na atĩ tondũ wĩna fans umenyerere ndũgakorwo nawe nĩ ihera Ngai akũheire ngwĩre ciugo icio na ngũkwĩra ciugo icio tondũ we nĩ ũrahũthĩrwo mũno nĩ ngoma ũrahũthĩrwo nginya nĩ shaitani ũthũkie platform cia andũ arĩa mekaga wega andũ arĩa mekaga wega makoneka marĩ ũru tondũ andũ arĩa othe makomagwo nao na thutha andũ arĩa othe makoragwo me gizim mahũthagĩrwo nĩ ngoma na maroho macio makoma me ma shaitani na nĩkĩo Ngai acinire Sodom na Gomora na hĩndĩ ĩngĩ Gĩthaiga don't ever try to address me Gĩthaiga ũrĩa ekaga mahitia ma Gĩthaiga kũingĩrĩra Kenya benjaria haha Gĩthaiga ũngĩmũhota eraga andũ moke ma report account yaku ndarĩ ũndũ ũngĩahotaga tiga ũguo meraga andũ go and report gũtirĩ ũndũ ũngĩ etha ũndũ ũngĩ wa kwĩraga andũ tondũ ũkĩrĩ mũndũ rũmetaniĩ na nĩkĩo igua ndakwĩra Ngai ekaga ũndũ na gĩtũmi we ngwĩre ũndũ ũcio niĩ ti kũrĩa ndarĩhire Ngai nĩgetha ngorwo hana ũguo hana no ona niĩ no ndĩga challenge gakwa ka mũtũrĩre ga kũrĩa Ngai angereirie ũmenyerere mũno ndagakorwo nĩ hera waheirwo nĩ Ngai tondũ Ngai nĩ amenyaga kĩrĩa ũgoka gũtuĩka thutha-inĩ we ũgoka gũtuĩka mũnyariri wa makanitha
Ngai nĩ amenyaga we ugoka gukorwo kinyarira andu aria mekaga wega. Okay, ngurenge cukuru muhakani wa giko ona rakarite uguo. Nie hakwa ri ingĩũrio ndingĩona Gĩthaiga ena mahĩtia tondu nĩ cira akinyirio na we nĩ endete kĩhoto muno. Thĩna mũnene wa Gĩthaiga gũkorwo akĩingĩrĩra ũhoro ũyũ we ucokie mbeca ciene nĩkĩ? Ngũrie kĩũria na ngũkũrĩtie kĩũria kĩu oro rĩngĩ. Na ngũkũria na Kenya matue cira na kĩhoto tondu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrakaru na Kenya nĩ marakarĩtio nĩ mĩario ĩrĩa njarĩtie na nĩkĩo nda apologize. No aha Gĩthaiga rĩ we ũngĩũkorerwo kesi yakwa rĩ ubati kwamba kũnyanĩrĩra kana ubati kwamba kũhũrĩra thimũ ũnjũrie ũconfirm waigua hatirĩ na ũtheri ũthiĩ ũkanĩke ndeto social media. Nĩkĩ mũndũ kĩũiru mũingĩ mũno. Ici screenshot Gĩthaiga akorirwo agĩpost cirĩ evidence ya kuonania agĩtũmĩrwo nĩ andũ ũguo akerwo Gĩthaiga mwambie anirudishie pesa statement. Tho yaku gũtirĩ statement ya M-Pesa hau nĩ message mandĩkĩte. Tho yaku thai gũtirĩ ũndũ atangĩandĩka hũthĩre platform. Ona ningĩenda kwandĩka ũndũ na Swido account nĩ ngwandĩka. Nĩ andũ arĩa makometereire mũndũ atirũke hanini mone harĩa mekũmũrĩra. Andũ acio nĩguo mahana maretera mũndũ atirũke hanini mone harĩa mekũmũringĩra. No reke njĩre mũthuri ũyũ gwĩtwo Gĩthaiga. Niĩ Ngai ũrĩa wangereirie ũcũkũra-inĩ. Mbere ya ngereirie ũcũkũra-inĩ ambirie akĩngeria mwaki-inĩ ũngĩ wa mathĩna. Agĩcoka akĩngeria kũu kwarĩ na maruo maingĩ na mathĩna maingĩ na kũu no kwarĩ na ngeizim na Ngai ndarekire ngwe magerio-inĩ macio. Ngai akĩhũrithia mwaki-inĩ ũcio agĩcoka akĩndehe ũtheri-inĩ. Niĩ angĩkorwo nĩ ũgũithagia andũ magacoka na thutha makagwa. Niĩ ngwenda ũmenye ndĩ mbeũ ya Ngai. Na niĩ ndiĩtigagĩra ũndũ ona ũmwe. Ũndũ ũrĩa ndĩtigĩrĩte thĩ ĩno ndĩtigĩrĩte o Ngai no ti mũndũ tawe. Kwanja mũndũ komagwo nake na thutha. I don't fear. I don't fear. Njetigĩrĩte Ngai. Angĩkorwo we ũhũthĩrĩtwo nĩ ngoma ũke ũgũithie andũ arĩa mekaga wega. Niĩ ndũngĩhotana na niĩ. Na niĩ ndigagwo mũno. Nĩ atĩa andũ masapotaga. Andũ taya maroka kwa address andũ ukimenyaga mũndũ ũyũ ũrĩa ahana na nĩ we ciĩko ciake. We Ngai arokuona mũno we. Ngai arothi na mbere na gũkũherithia. Ngai arothi na mbere na gũkũherithia we. Ndagũtigĩra Ngai mũndũ ũyũ. Okay, Cũkũra haha rĩ niĩ ta niĩ rĩ ndibatiĩ kũrora mwena wothe nĩkĩo ndĩrakũria ciũria ici. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga rĩ nĩ ndeto atwaragĩrwo githĩ tiguo na atwarĩrwo rĩ nĩ akũhũrĩire thimũ nĩgetha ũkorwo ũgĩcokia ciũria icio? Gũtirĩ kũhũrĩra ahũrĩire. Ĩndia kwa nĩ mbarĩ ya ũiru. Nĩ iruka cia ũiru iria nĩ macio no rũciaro rũrĩa rũgoka ruhana rwa kwa ngoma. Rũciaro rũrĩa atĩ rũrĩa rwa kũrigĩrĩria rũtaiguaga. Rũciaro rwa ũru. Rũciaro rũrume nĩ rũrũ rona. Mũndũ arona ũrĩa ũthiĩte. Mũndũ arona ũrĩa ũthiĩte akaigua ũiru nginya nĩga atĩ akĩra andũ moke magũithie platform yaku. Nĩ tondũ wa ũiru. Ena ũiru ũhana wa kwa ngoma. Na ũiru nĩguo ũtũmaga Ngai akũheihera. Nĩ ndĩrona ũkĩmwĩra ũhoro wa ndikana nĩtũgũkorwo tũkĩgweta no reke ngwete. Cũkũra hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ũkĩririkania mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga nĩ mũrwaru rĩ kana nĩ ũrakorwo ũkĩmwĩra anyue ndawa atũre rĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga nĩ oĩ nĩ mũrwaru githĩ tiguo? No hena mũndũ ũngĩ wĩna hau rĩngĩ ũramenyire nĩ mũrwaru ica ikuhĩ. Ndĩrona hihi ta ũrakosi rĩngĩ haro rĩngĩ kũrĩ society. Aca. We ũngĩkwo ũndũ ũigue ruo rĩ nĩ ũndũ ũtekĩte rĩ ũngĩetha ũndũ ũkwĩra mũndũ onake aturwo ũrĩa ũturĩtwo. So onake nĩ agerere ũguo ndĩraigua nake nĩ aigue nĩgetha amenye ona niĩ ndĩ mũndũ. Ũguo arageria kũngereria maũndũ-inĩ marĩa itarĩ kwa karĩtwa rĩakwa ndoro. Ona niĩ akamenya rĩake no ndĩrĩ hake tondũ ona niĩ ndĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ wĩna thakame take. Gũkorwo mũrwaru ti kuga atĩ ndĩmũiguĩre tha. Na ti kuga atĩ nĩ kwenda gwake no ũkorwo gũtarĩ kwenda gwake na no ũkorwo gwĩ kwenda gwake. No wathikĩrĩria na niĩ ndiramũtuĩra nĩ tondũ wa ũguo na mĩario ndĩraririe niĩ nĩ tondũ wa kũrakara. Mũndũ ũcio arokire harĩa live araria mĩario mĩũru mũno aranumanageria nginya na mũtumia wakwa na mwana hau. Nĩ ndĩiguaga akĩnuma hau na niĩ ngaingĩra meciria-inĩ ngona mũndũ ũcio Ngai nĩ amenyaga kĩrĩa mũndũ ũcio agoka gũtuĩka thutha-inĩ na nĩkĩo Ngai amũheire ihera. Ti kuga niĩ he kĩndũ hakĩte Ngai na ndingĩhũra gĩthũri na andũ manielewe ũguo nĩguo njaragia. Ni njaragia ũguo tandĩraria na gĩthũri. Ngai no akũhe ihera ũtũre ũherete. Ngai amenire mũndũ ndiĩ kana Saũlũ kana etagwo ũrĩa warĩ mũnyariri wa kanitha. Amũmenire rĩo nda ya nyina na akenda Jakubu. Tondũ Ngai nĩ Ngai na Ngai atua cira na kĩhoto. Mũigai wa Njoroge ainire rwĩmbo akiuga he mũtumia warĩ ho wathire akĩona tũhĩ twarĩ tũtatũ.
kamwe gatiathakaga na twiri ni twathakaga mutumia ucio agiciria hoere kana gaka nigetha kone na nigetha Ngai nigetha mutumia oke kumenya Ngai ekagondo na gitumi kahi gaka kona kathire gageita kahi ka mbere na gakere mutumia agunirwo ni kuguru undu wothe wikikaga thi no wikikaga na gitumi mundu ucio anumire ciugo ihana atia niki nie ri okay o maria undu wa ndigaturwo no nie ndaria ni maraturwo so undu wothe nie ndaria ri ni uramatura no maria ri ndigaturwo tondu nie njiaritwo ni nyamu maria ri nie ndigaturwo no nie ndaria ri ni maraturwo na makona cia kwaria ndire no ndu ingiuga no umenye Ngai ucio turaga muo ni gutie mundu ngota kunduta thi no nie thi no ndu irio ni Ngai guku ndi kwa Ngai na ni Ngai unduirie muoyo Ngai ni we mathina maria ngereire na kuria nyumite na kuria na hitukiria ni hitukite ikuo nyingi muno Ngai agikanginyia haha ni mundu uria werirwo ni agoka utetigagira tondu ni kwerio ni gukaruga mandu makaruga magana mana kihoto ni nduga magana mana kihoto na ni ndihenanagia tondu ni njui kirindi giki ni kiaremire Musa umuthi andu no manjukirire muno na mari uria mekwenda no hatire thina uma ni ukamenyeka muthenya umwe kana ni uiru wahuthikire ngukwiraga atiriri nona mundu guthuire no ke platform ine yaku hindia wina kaundu andike undu no ndu ria ekwandika ni tondu ni aguthuire hoki andu angi maguthuire moe kanyamu kau makuhure nako tondu ni maguthuire nikita tindanagira na andu nie nyinaga Ngai ni ra Ngai na nie ngoragwo hana mundu etagwo Daudi kwanja ari mumaraya no igua Daudi ari mumaraya na nioire mutumia wa Uria na akiuragithia Uria na Ngai athire akiuga nie ndiere ona ngoro yana ya Daudi ugu niguo Ngai augire ona nie Ngai ni akauga muthenya umwe ndari ona mundu wana tanie tondu guti mundu uria njiranaga na Ngai. Wow. Shokora we muini na we muhonoku githitiguo nirona hihi tore a good example ringi he mundu ngikwiriria uguo auge ringi no nyende kuhonoka nirona towe njira-ini njega nie ndi njira-ini njega biu tondu nie rucio no ni mugakora ngihunjia horo wa mwathani tondu ni gutiri mundu uyu uria njiranaga na Ngai ningi kuhonoka ti ukombo reke ngwire kuhonoka ti ukombo no ningi Ngai ni athuire kirimu na ngwire uma kuhonoka ti ukombo kuri andu ingi muno manahonoka thuru nyimbo ciakwa na kuri andu ingi muno ona thengia wa bare no ri niwe ngoma ekaga atia ngoma nionete kiria ngatuika tondu ngoma maturaga na Ngai niwe kiria ngatuika no nigetha oke athararie wira uria Ngai arutite no nginya ahuthire arataku matuike thu ciaku riu uguo niguo shaitani ekite nigetha athararie wira uria wi thiini wakwa no ngwenda kwira atiri nginya ngoma we nginya shaitani tondu nju nginya shaitani ni anyona we shaitani utigane na nie we ngoma eno shaitani utigane na nie pio ureke ndute wira wa Ngai no tige gutumaga numane ngoma eno utige gutumaga numane ndugatumage numane shaitani nie ndi mwana wa Ngai na ndi muthure na ngutura kwa Ngai ona ndauma haha ndi athi kwaria na Ngai tondu Ngai niwe unduirie na niwe unjigite muoyo shaitani ni kihi. Okay, shukura. Tukirikiria ri ni ndirona ni waherera mundu gwitwo Waruindo na ni ukuri ukiandika statement yo haria Facebook ni yaku. Hihi ni uhotete ukorwo mukiaraniria nake? Ani tutingeri ni ndia muherera. Ni ndia hera. Na ndarike statement yo. Ndire hindi ingi ngari ya rugano ruu. Aiko ni turicemanagia bara tukageithania no sawa hatire thina. No ndimwire ona akorwo ni ndahera ndimwire ma mbere ya kamera ino ngwire ma Waru ino nie ni nda apologize riu twambe tweherie horo ucio nda apologize no ngucokia haha utige uiru gutire handu twaraga andu ingi maninditwo ni uiru andu ingi macoketio na thutha ni uiru ngwire uma angikorwo uguo niguo uguthie ona we ndwithie hanene tiga uiru we wona mundu ni akuhitiria muhurire thimu ukamucire tondu korwo ti uiru ndungira ndehire guku kunyanika na maheni uguo niguo ndamwira na akinyirwo ni riboti iyo na nie ndi muhoi Ngai na nyendete na niko ndi munabii.
Okay, gwendaga wari ciugo ciaku cia mwisho kuri aria marakĩuga nĩ wĩhĩtie na aria matarakĩerwo ũhoro ũyũ aria ciugo ciaku kuri andu online. Ciugo ciakwa cia mwisho kuri andu online aria manani support aria mananyitĩrĩra aria manakorwo channel-inĩ ciakwa Ngai amũrathime mũno thĩinĩ wa andu acio nĩ kuri andu ega na no kuri andu oru kuri andu mahoyagĩra tondu nĩ moĩ kĩrĩa ngatuĩka na nĩ moĩ ũrĩa shaitani ekaga na nĩ moĩ shaitani no akorwo okĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa kũnyarira tondu nĩ onaga kĩrĩa ngatuĩka na nĩkĩo shaitani angereirie nginya kũrĩa street-inĩ so niĩ angĩkorwo nĩ njarĩtie mĩario ĩkamũtura mũno kwanja atumia angĩkorwo nĩ njarĩtie ndirĩciragia ũndũ ũcio nĩ ũgũthiĩ na njĩra ĩyo to extend ũkinye hau so angĩkorwo harĩ ndũ ndĩrekire mistake nĩ ũcio na nĩ nda apologize mũno gwĩ bũrũri wothe mũndũ wothe akinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ atĩ nĩ nda apologize na ndirĩ hĩndĩ ĩngĩ ngaria mĩario ta ĩyo na interview ya mũthia niĩ ndeka nĩ ĩno ndigeka interview ĩngĩ by the way ya kwaria ndeto icio na nĩ ndarĩkia. Okay, nĩ warĩkia na hena kaũndũ kangĩ ndagũkũria Cũkũra wĩna arata aingĩ mũno aini na ona ma investors anene na nyonire mũndũ gwĩtwo Kĩnyua Iratũ agĩgũkinyĩra nĩ ũrona hihi ũndũ ũyũ ũtongĩthũkia brand yaku? Rĩu nĩ brand ĩrĩkũ ndĩ nayo mũndũ wa Ngai niĩ tiga gũkwĩta Cũkũra Nairobi no kahingũra page ta ũrĩa andũ angĩ mahingũraga rĩ ĩyo ti brand hakuna brand iko hapo. Nĩ ndĩrona kiuga maraturwo te hena brand ĩrenda gũkũhe wĩra. Uiru nĩ mũru ta rĩu ndĩrona Gĩthaiga akĩnumanĩria na Ndama wa Mobile Spares ũndũ ũcio ũranyonirie atĩrĩrĩ mũndũ ũcio aranumanĩria nake tondũ nĩ aronire Ndama nĩ ekũhe wĩra nĩkĩo arageria aranumanagĩria nake nĩkĩ akĩandĩka post iria arandĩkaga nĩ tondũ wena ũiru wĩho kĩũiru kĩho andũ ame ũiru Ngai andũ narĩrie Gĩthaiga ndingĩmwarĩria nĩ athiĩ na kuga agathiĩ kũrĩa arathiĩ niĩ ndingĩmwarĩria niĩ ndamĩonaga tarĩ we Ngai wa TikTok tarĩ we Kaigi nĩwe ugaga aikoni we ugaga thĩ ĩno nĩ auge nyume thĩ ĩno njĩtĩkie na rũciũ akangora gũkũngĩũrũra na gũti ũndũ ageka na nyonage gũkũngĩũrũra ndakandwara kũndũ aiko Gĩthaiga nĩwe Koigi ũteragwo na niĩ kwanja Gĩthaiga arute rĩtwa Cũkũra Nairobi kanua-inĩ gake arĩrute hau piũ atigane na niĩ tondũ gũtirĩ biacara tũrutaga nake gũtirĩ maũndũ twĩranaga nake arute rĩtwa rĩakwa kanua-inĩ gake na ndĩmwĩre hĩndĩ ĩngĩ macira marĩa mothe arĩkoragwo namo hau akambaga gũtuĩria kana ũhoro ũcio nĩ wama tondũ nĩ egũthũkĩria andũ aingĩ mũno brand na wĩtĩkie ndakwĩra oma nona mũndũ ũngĩ ekwa nĩkwo nĩ Gĩthaiga ekwa nĩkwo o mũndũ wĩkaga o mũndũ wa wendi mwega nĩ aratagĩtia andũ acio mũno tondũ ena ũiru wana wakwa ngoma Cũkũra iria kwa mũndũ ũcio iherithia-inĩ rĩa Ngai mũndũ ũcio ambĩte agaikio handũ nĩ Ngai niĩ ndĩrathomire handũ ũhoro wa Ngai ndĩrona Ngai nĩ anogagio nĩ mũndũ agakuoya agagũikia handũ andũ matagakũruta na mũndũ wothe ũkageria gũkũruta kũrĩa Ngai agũikiria mũndũ ũcio nĩ gũthĩna arĩthĩnaga na akona thĩna Ngai no agũikie kũndũ mwana witũ agũikie irima gũtirĩ mũndũ ũgakũruta na ndaria ciugo icio ndĩna ũgĩ wa Ngai Gĩthaiga ũmenyerere mũno ndũgakorwo he kũndũ waikirio gũtarĩ mũndũ ũgakũruta we. Okay, hena andũ aya ũrauga wanakoni hĩndĩ ĩrĩa ũtahonokete kana hĩndĩ ĩrĩa ũtamenyete marĩrie ndakĩmarĩirie ndingĩmarĩria rĩngĩ tondũ nĩ ndamarĩirie itakĩrĩ mũndũ mwega andũ aingĩ nĩ maũndũ mao menamo gũtirĩ screenshot cia gũtakĩrĩ message wonete ya M-Pesa hakuna hata moja imetumwa hapo hakuna nĩ ũiru agathiĩ comment-inĩ gwetha na wĩtĩkie mũndũ ũcio nĩ wakĩonohu tondũ nĩ twĩkaga maũndũ mega iria acagithĩirie mũtumia wĩ India thaa ici ũguo araregete gũpost nĩkĩ ũhoro wa India bad news trend gũkĩra kĩrĩa good news akĩrĩ guo iria acagithĩirie mũirĩtu ũngĩ wa Kĩrĩnyaga o last week aregire gũpost nĩkĩ arapost tondũ twakwa tũrĩa tũru tondũ mũndũ wakĩonohu nĩ rũruka rũrerirwo rũgoka rwakĩonohu rũruka rũru piũ rũruka rwa kĩrumi tukĩrĩkĩrĩria nĩ ndaririkana kĩũria kĩngĩ nĩ nyonire ndĩronire mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya agĩkwĩra nĩ ũramũgweta scandal-inĩ ici na arakwĩra ũtige na ũrarĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũkorwo ũkĩmũtetera hĩndĩ ĩrĩa kũrakĩrĩ na maũndũ ma treason na kĩ hihi nĩ mũhotete gũkorwo mũkĩaranĩria nake? Mr. Wonderful okay niĩ ndiahota kwaranĩria nake nĩ ona post ndĩmĩonete ndiona post ĩyo koguo you not comment? Sijaona hiyo comment anything. Mwĩroreri witũ tuma na Cũkũra ya Nairobi na hatarĩ na ũndũ ũngĩ naguo ndiũĩ atũbangĩire atĩa mwaka ũyũ scandal ciathira Cũkũra ũtũbangĩire atĩa? Scandal itingĩthira ngirĩ mwana wa Ngai kaũndũ gaka gathira ũtũbangĩire tathikĩrĩria ngwĩre scandal itingĩthira niĩ ndĩ mwana ũthurĩtwo
ndi mwana uthuritwo ni Ngai ni waigua na matuko magoka ta miaka 5 igoka ni ukamenya ati ni ndi mundu uthuritwo sikando itingithia tondu andu oiru no aingi na ni mari jethagira mahitia hatari no nginya mari jethagira mahitia hatari na ni reke ngwire tondu ndambiriri kuhurwo 2019 hinde ndaumire ucukura-ini nirio ngomambiririe kuhura nikio ndainie bara yakwa na shaitani yambiririe ndahonoka ni Ngai waheirio guori ucio ati bara yakwa na shaitani yambiririe ndahonoka ni njui bara ni nene muno na bara ino ndingidekia no finally no ngatoria thi kirende giki ndungihotana nakio andu ndungihotana nao andu amatire ngatho reke ngwire ni kuri andu wega na ni kuri andu oru reke ngwire atiriri no guo urona kuhana indi rumetwo kundu guothe ni ni kurero maingirite inbox ciakwa handu ha kunuma akauga cukura Nairobi ni nyonaga he kundu gathie no ni ngoma ucerete nigetha aguthararie ndakuhoera Ngai kanua kau gaku agatuika ihuri ka uge ukiaria ukamenyagirira muno na Ngai akuhe uge mundu ucio akuoni atia ni urahitirie muno kwaria no ti andu tondu ni urahitirie ubatie kuragwo ubatie gucenjia mundu ucio oka na uge kada no kana uge waigua mundu kuria kijita mara yake jitaga ngoma na ene mundu tani ihindi ria gekora mageri-ini ta macio arumo ageka atia otho ni ndikimakagio ni kurumwo ni andu ni ndimakagio ni maundu ta macio tondu maundu maya utangirumwo ni andu ri gutira handu ngithie. Thank you. Wow. Na ngwicira tukurekeria hau mwiroreri witu ni wakorwo ukiigwa maundu mothe mundu gwitwo Maspring itugwaretwo makoretwo maiguithanitie na Cokora after live akorwo akiriha Cokora mundu ciringi 10,000 na ngwiciria no biashara o yothe tondu na guku online mwiroreri witu ni ukoranaga na mundu ni arenda uteithio na tondu we ni uramuhe platform ona we no nginya ukorwo kione tabo nyambe ngwire witikia andu me uiru ri na andu ni kengwire andu ingi makona u andu me maundu maingi muno taru Maspring ri ni rugano ruothe rurehetwo tondu wa ciringi 10,000 na ngwenda gukwira o manangu acuire ndingicituma niwe ndingicituma kabathie heke oje kana thia ria Nairobi he Cokora irio ndingicituma ona thumuni niwe ndingituma na witikia andu me uiru mundu gutuma Maspring dimwire aragurire ya 19 anga 15 ri arathie kirabu araforwo irora arathi aragura thimu ingi ya 30 na ndira arakombora nyumba ni he undu ndenda gukuonia arathi aragura thimu ya 30 no ici ciurite itiramatura no ici ndarihirwo ni iramatura no na different andu icio ciurite ri itiramatura no ici netwo tondu ni ikunguna ri ni iramatura ngwenda kumwira Ngai ndarikitie nani na ngwenda kumwira aria mureciria ati ni ngugwa nie ndingigwa ni ndi ngugwa no camba niki to ni ndi mbeo ya Ngai ndakwira ndi mbeo ya Ngai ngoma angeririe akire muno mundu ona mundu angioka ona ngoma angioka etwite mundu ni ndangihotana nani ni nduragio ni Ngai na no Sunday ukanyona kanitha-ini ngi na wega biu haria mbere ndongoretie na twarie na Ngai wega biu ndondu Ngai no wa mundu wothe na gutire mundu uwi uria mundu aragia na Ngai no na Daudi onire mutumia wa Uria agithamba atari nguo kuria kianda akirepu mutumia ucio akigia ihu nigetha ndagaconorithio ri Daudi ri agithia kiuragithia Uria na bado Ngai akiuga ndire ndona ngoro ihana ya Daudi enda gutuonia atia mandiko macio menda gutuonia atia andu nio matuagira andu cira Daudi ari na atumia igana na maiguanite na Ngai kebiu sasa Musa ndarakaritie nginya Ngai na maragia nginya na Ngai kirima-ini andu a Kenya ndiuria makomana no Ngai amarathime andu a Kenya ni matuage cira na kihoto tweheragie tha na tweheragie sympathy tutuage cira na kihoto na njokere ringi uhoro uria ndiraririe wa waru ino uhoro wake na kwaga gukorwo akigia ciana ni horo sensitive muno na ni ndiramenyaga ngiaria uguo ni ndaiguire ruo ma ndiratuhuka miario ndiratuhuka kuma ngoro-ini na nie ni ndahera uhoro ucio waru no andekere anyway ucio ti undu mwega ni ona ndinyihitie nyone ka ngeria no camba cundu ka makeni ikoragwo uguo na ndinyihitie ikoragwo twitikire Ngai niyo heanaga ciana Cokora na reke ngwire witikie ndi munabii wa Ngai Hana atangenyururirio ni Penina ndangionire ihinda ria guthi gwetha Ngai kuririra Ngai nigetha agie mwana waru ino ihinda ta ringi ta riri riroka agakorwo na mahatha no kanjuria aririra Ngai wega athie merane na Ngai niguo
Mwiroreri witũ muno muno tugwikite video ino nigetha korwo gikinyira mundu gwitwo Waruino na Waruino uri o hari uri urogia na ngoro ya kuohera mundu gwitwo Cokora mundu ni arakaraga githitiguo na agakiaria maundu matakire mega koguo Waruino hari uri ohera mundu gwitwo Cokora ya Nairobi mucemanie mugeithanie na muiguithanie ni tondu Cokora ni Ngai uheanaga mwana ni Ngai waheire mutumia waku mwana niguo nikio igwa ndauga ni sorry andu maniere wage tondu nie mwe ndimenyaga ni atia ndombirwo mobisi reke ngwire nie ndimenyaga ngoma ndiwe ni kianjethaga ngoma njethaga ondeka undu mwega na ngoma ni aturitwo muno ni maundu maria ngoretwo ngika ihinda riri riu ngoma renda ku destroy maundu makwa na ndangihota nie njikaga undu mwega ngoma agoka ndeka undu mwega ngoma ora ikwira atiriri kihigi ngoma eno wewe muhote na gutiro ndukanjika Cokora nigukwirite orore kamera iria warega no tha ici itikira tu umirore waririe mundu gwitwo Waruino tondu ndirakwira kaundu gaka ni karakarire nginya atumia ingi muno guku online na Cokora twitikire ni Ngai uheanaga mwana ni Ngai wakuheire na Ngai o ucio nogwe ugukuhe mwana ungi githitiguo koguo ariria Waruino tondu haro cia online citiagaga no uria tucicovaga niguo undu wa bata ni kwaja ni ndihota kwinyihia no ngeririe video nyumbitwo atia geria tu okay nyambe jokie ngatho kuri andu othe maratwirorera na andu othe makinyiritwo ni rugano ruru na ndeto iria ndiraririe ciigie Waruino njuge na uria kanua gaterethaga ni tondu wa marakara na gutiri mundu tarakaraga na tondu ni ndiraririe miario iratura atumia na iratura bururi wothe ndinguhoya atumia othe a bururi wa Kenya mandekere tondu na mami tondu mutaranirio hau tondu nake no muciari ona mai wife ari ho nake no muciari njoke njire mundu gwitwo Waruino tondu ndamia miario ni ramuturire muno andekere ndiri hindi ingi ngaria miario teyo na Ngai ucio turaga iguru ona Ngai andekere tondu ni ndahera. Wow. Ne thengi ni kuhera ne je Waruino ne ukorwa akikinyirwo ni message ino githitiguo next time you know how to do better na ninyo ndio na mundu gwitwo Kinyo Iratu nigwe eririe andu tukurikiria hau mwiroreri witu tukendaga mundu gwitwo Cokora ya Nairobi akinye nginya hau hakwariria mundu gwitwo Waruino nigetha ona kiriro kiu ringi Waruino agikorirwo gikirira agitiga kimufuate na gifuate njiarwa ciake nginya hindi ĩyo ĩngĩ tukauga bye bye. Foi.